bara ni njuru mu mutirona marima ona mundu omurwagu akuitwo ni nduthire tu ona gatangikwira njira Kimemia ni atuthondekeraga barabara gaka gaitu tondu ko tumagĩria irio citu waru na iria ithuĩ nĩ ithuĩ athi a ngombo iria tũthuraga no itu tũtungatagĩra ta ene cio. Nĩ aikari a matũra ma Kĩanguyo o hamwe na Gĩthima wodi nĩ Gathara gĩcigo mbunge gĩa Kinangop makĩoneka kwaga kũiganĩra amu barabara imwe mwena ũcio iramonia kanyoni wa ng'ethe rĩrĩa mbura yaringa, barabara ya kuma Biginano gũthiĩ kwa Bandĩrĩ o ũndũ ũmwe na ya Mũgwerũ itũra rĩa Kĩanguyo nĩ imwe morotete. Harĩa nĩho makĩciga makinyĩte harĩa hathathaitĩ ha Biginano kwamba toguo hao hakohe na ndoro ningĩ kwamba toguo yakinya harĩa ha Benjamin gucoka ũguo kinya ha Gĩkandi kana ha Haitũ Barainya ha Ndiang'ui nĩ tũkorwo twĩna ndoro nyingĩ mũno ũguo no twende twĩkĩrĩrwo mahiga na nĩgetha ona tarĩu tũraumĩra ũguo tarĩu no njohereire njũgũ haha ngĩikũrũka ũguo ngaikũrũka na raithi tarĩu mũhe mũthuri ũyũ hamba haha nĩ akuĩte mũtumia nĩ mwana athi agĩkinyaga thĩ. Itũra rĩa Gĩthima barabara ya kwa Mũgo nĩyo ĩratũma aikari mone na kanua maitho mathiĩte ũgeni amu thutha wa kũheanĩrwo kandarathi nĩ thirikari ya Gavana Francis Kimemia yathondekirwo macigĩrĩra. Na barabara ĩno thĩinĩ wa kaunti ĩũĩkaine ta Mũgo Road. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na thĩna mũnene mũno tondũ yaheirwo contract ĩgĩthondekwo nuthu kuma harĩa barabara inya magĩũka makĩmegana gatagatĩ. Rĩu andũ ana ha rũgongo tũroria atĩrĩrĩ kaitũ tũtathuranire harwara mũndũ kana hagĩe na thĩna tukuaga mũndũ tũgatwara harĩa barabara inya. Mwaka ũyũ mweri wa ĩtatũ thirikari ya Gavana Kimemia nĩ yahũthĩrire makĩria ma nuthu birioni 1 kũgũra macini cia gũtura bara muoroto arĩ gũtigĩrĩra barabara nĩ ciagacĩra guothe kaunti-inĩ ĩno. Bana kuma arehe matinga mau na marori mau rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete ũgĩcenjia na twĩna thĩna mũingĩ mũno tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ke indo ici ciakĩgũragĩrwo to twacionire ciahetũka ndonire ciĩna mbica cia Gavana no kaĩ nĩ ndĩ ndona cikĩruta wĩra ũcio wa gũthondeka bara. Kĩanguyo na Gĩthima nĩ matũra monekete gũtiganĩrio na njĩra nene amu ona ũtambia wa thitima ũkinyĩire anini. Haha ũguo gatũra gaka ka Kĩanguyo na Gĩthima no ithuĩ tũtarĩ thitima. Minister ona nĩ wa barabara wĩtagwo Mũgwanja tamu nĩ gũthire rathira rĩ hihi nĩ atĩ akauga ekĩire wodi yake nĩ atũririkane na amenye tũmatũra tũtũ tuothe kana nĩ maciamani ma matũra mekũhũthĩra tondũ matigakorwo marathiĩ kũria andũ matarĩ ya wodi ĩno ũhoro wa barabara cia wodi ĩno. Mothe kenda wa mũthingi nĩ atĩ atongoria nĩo mũhĩnga mũnene amu matihingagia ciĩranĩro iria meranĩra hĩndĩ ya gĩthurano. Tondũ itũra rĩa Gĩthima ona rĩa kũraheanagwo matangi ma andũ akũrũ itũra rĩtino no gũtirĩ mũndũ ũraheirwo na itangi na kĩ ana he mũndũ wa wĩrĩte Gavana witũ itũra rĩtagwo Mĩkingo tondũ nĩ gũthirĩ kũrĩka atĩa rĩthiũkagwo no mahĩtia mũno andũ arĩa matũconoraga nĩ atongoria aitũ arĩa tũthurĩte na wendo mũnene mũno nĩ tũkirĩrĩirie mũno nao onao nĩ matwĩkire kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩrwo tondũ megũthuranĩte matungatĩrwo na ciĩranĩro iria tũkũranĩirwo ituĩke cia kũhingio na ithuĩ tũtigatuĩke a gũkĩrĩmaga. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti